Kamau nĩ wa kuma gwa kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Farmhold Ventures Limited. Nĩ okĩte nĩgetha atũteithĩrĩrie kwĩgĩra na ũikaro, kwĩgĩra na gatĩri handũ. Nĩ njĩra irĩkũ njega mũndũ ekaga atĩa nĩgetha akegĩra na tĩri handũ? My brother Ngarana Martin Kamau, geithĩka mũno na karibu sana Inoro TV. Ndageithĩka mũno, Ngarana. Mũno mũno. Rũcinĩ rũrũ rwega. Karibu sana. Asante. Farmhold mwatũkĩria kĩ? Farmhold kũrĩa ngwĩciria tũkoretwo tũrĩ ega. Thayũ wĩ mũingĩ na Ngai gũgĩtũmenyerera. Nĩguo. Ndio. Asante sana. Ũtanatwĩra mĩgũnda ĩkũ rĩ, tareke twambe tũkũmenye. Rĩngĩ he mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere TV-inĩ, he mũndũ ũreyũria makinyire atĩa handũ ta hau gũthondeka kambuni. Rũgendo rwaku rũkoretwo atĩa? Rũkoretwo atĩa? Martin Kamau nũ na Farmhold Ventures Limited nĩa? Nĩguo. Ah, nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩgĩa na kanya ga gũka nĩgetha twaranĩrie na mũtwĩroreri, na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa gĩbindi gĩkĩ, na nĩ njũĩ kũrĩa mũciĩ andũ aingĩ nĩ matwĩroreire, client aitũ aingĩ nginya mwena wa diaspora. Tũcokie ngatho mũno. Niĩ njĩtagwo Martin Kamau, mũrũgamĩrĩri wa Farmhold Ventures Limited, na Martin Kamau nĩ mũthuri ũhikanĩtie, nĩ arathimĩtwo nĩ Ngai na twana twĩrĩ, na nĩ tũragĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ mũtumia wakwa harĩa mũciĩ nĩ aratwĩrorera, etagwo Annette, na twana twitũ harĩa. Koguo Farmhold Ventures Limited, nyambe ngeithie andũ acio othe maratwĩrorera tondũ nĩ ngũriganĩrwo. My partner cikũ harĩa, harĩa ofici-inĩ itũ ya Ruiru, Doctors Plaza, na nĩ njũĩ ndĩna andũ angĩ me kũrĩa mwena wa Limuru, ndĩna andũ aingĩ me mwena wa Gatũkũyũ. Nĩ makena mũno hĩndĩ ĩrĩa mwatũrehe Inoro rũcinĩ. Farmhold Ventures Limited. Farmhold Ventures Limited yambĩrĩirie mwaka wa 2019 na ũndũ wa kũgĩa na kĩoneki thutha wa kũgerera ka process kahana ona mũtũrĩre-inĩ, na nĩ ta ũrĩa ugaga gũtirĩ ũndũ, by the way, gũtirĩ ũndũ wĩ raithi kwambia. Andũ monaga rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ handũ hana makerirĩria gũkinya hau, no nĩ marigagwo nĩ kũmenya rĩngĩ hakoragwo ge gathabarĩ, na gathabarĩ kau rĩmwe nĩ gakoragwo ge karitũ, na rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga kangĩ give up na ũtige, no waririkana mũtũrĩre ũyũ waga gwĩtũma na gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga raithi, o ta ũrĩa ningĩ Mũgĩkũyũ ugaga atĩ itiakorire wacũ toro ciamũkorire mũgũnda ĩ akĩruta wĩra. Rĩu Farmhold Ventures Limited yambĩrĩirie na njĩra ĩtarĩ nene, o njĩra nini ya kũgeria gũteithĩrĩria Mũkenya kana andũ ta ithuĩ tumĩte kũndũ gũtarĩ na tĩri mũnene. Andũ harĩa gwitũ Mang'u nĩ maramenya atĩ wakinya makinya matatũ ũguo okorwo nĩ kamũgũnda gaitũ ti kanene. Mũgũnda nĩ wathira. Mũgũnda nĩ wathira, na rĩu ũngĩremwo nĩ gwĩtũma no gũthũke mũno. Ta ũrĩa ũguo angĩmahe karũgano ngamera ithuĩ tũtanambĩrĩria, niĩ kĩoneki gĩakwa gĩa gũkagwĩra kwĩgĩra gatĩri kena rĩtwa rĩakwa kĩarĩ through kĩama, na nĩkĩo iguaga ngurubu cikoragwo ngoro-inĩ yakwa mũno. Twanyitana na njamba ithathatũ nĩguo ndecirĩtie haha ma noho ngona rĩtwa rĩakwa title deed. Na rĩu njamba icio tũgĩgĩcira wega nĩ cikũndeithĩrĩria nĩgetha tũrutage mũndũ kanyamũ kanini nĩgetha twĩgĩre na ga title deed. No hĩndĩ ĩrĩa ndarutire maita mana 20,000, ndanagweta karũgano gaka na nditigaga gũgacokera tondũ hena andũ aingĩ ageni ũmũthĩ maratwĩrorera. Njamba icio tondũ nĩ ciakĩrĩ na ũhoti, merita rĩa mũgwanja ndĩ rĩa kana ngĩcokerio gĩbaũ gĩakwa. Wehere. Njeherere. Na rĩu ngĩkĩeherera, makĩhota gũthiĩ na mbere nĩgetha megũrĩre o. Rĩu ithuĩ tũramacokia na thutha tũtarĩ ho. Hau niho ndanjirie kũgĩa na idea ya rĩrĩ, nĩ andũ aigana mahana ta niĩ mangĩenda kwĩgĩra kamũgũnda, no matirĩ na opportunity, mangĩkwo atĩa, mangĩteithio atĩa megĩre na tĩri. Megĩre na tĩri handũ. Rĩu gakoretwo geka rũgendo tũtanakinya kũu. Nĩ ngwenda kũmĩrĩria mũndũ hau ũikarĩte hau thĩ, tondũ mũno na to gũkĩendia nĩ twendaga kwarĩria mũndũ mwĩhoko. Niĩ ona itanamba gũkinya ha kwendia mũgũnda, kwĩ hĩndĩ mathiĩ kwendia kagombe hau nĩgetha nyandĩkwo handũ nyonage kamũcara. Twarĩhagwo 600 o mũthenya. Rĩu niĩ ndahakanĩte na ngiri 15 nĩ kambuni ha Allsops nĩgetha ndĩkĩandĩke ndĩkĩrutage wĩra ta anake arĩa angĩ. No thutha wa wiki ya gatatũ, ĩ thutha wa kũheana 15, tũkĩrũgamio wĩra. Twarũgamio wĩra, ũhoro ũcio ũkĩhana kawathire kagwathũka mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ wahanaga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kwa Runda. Ngĩciria rĩu no ndĩgĩthiĩ kũrĩa andũ mathiaga Dubai. Nĩ wamenya ningĩ ũrĩa egwĩka, egũcoka gĩtatĩ-inĩ akanjoera ngiri mĩrongo igana 5 ũthiĩ Dubai. 5 ũthiĩ Dubai. Maitũ. Ngĩthiĩ ngĩigĩrĩra. Maitũ nĩ ndĩmwendete mũno mena mũthee harĩa hatirĩ ũndũ matangĩekire makĩoneke mwana nĩ gĩeka atĩa. Nĩ gĩa bauru. Agency ĩrĩa ndahũthĩrĩte ndamanengere tũbeca twakwa rĩ, ndaikarire mĩeri 6 ngĩragwo visa ndĩrĩ yauma. Yauma. In short, ndahanĩte kaĩ kamwĩhoko ningĩ nĩ geka atĩa. Nĩ wakinya mũico. Nĩ wakinya mũico. Koguo ona ngĩthiĩ kwandĩkwo tondũ ndakĩandĩkwo hanini nĩgetha twambĩrĩrie Farmhold Ventures Limited. Nĩ ndandĩkwo nĩgetha ona ndĩkĩmenye ũrĩa gũgĩthiaga na mbere. No ndĩna kĩoneki gĩkĩ gĩa atĩrĩrĩ, o mũthenya ũmwe no ngateithĩrĩrio na niĩ mũndũ wĩ hau agĩe na hake. Agĩe na hake. Good. Rĩu kuma mwaka wa 2019 mwanjia Farmhold Ventures Limited, nĩ aigana mũhotete gũteithia makagĩa na hao? Nĩ project cigana mũhotete kwanjia na ikarĩkĩrĩra? Ndona nĩ mĩaka 4. Mĩaka 4. Ĩĩ, mĩaka 4. Na ndĩrakwĩrire mweri-inĩ ũyũ nĩguo tũra celebrate mĩaka 4. For those 4 years nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ mũno, tũheanĩte title 4,000, over 4000 title deeds. Na icio nĩ nyingĩ mũno ũngĩtara atĩ uge nĩ icio nĩ broti. Twĩna andũ maraka those projects icio tũkoretwo nacio more than 30, more than 30 projects, andũ makĩte na magaikara, andũ mareka maũndũ mao okorwo nĩ kũrĩma. Na nĩ tũkũgĩa na gacũũ kanini, hena show mũra introduce, nĩ tũgũtwara nĩgetha tuonie andũ arĩa mathiĩte magaka na makanjĩrĩria mũtũrĩre kũrĩa tũmatwarĩte, makagũra mũgũnda na maica magathiĩ na mbere. So almost over 30 projects, over 4000 title deeds and still going on. Kabisa. Yes. Imwe ciacio no ũcigwete marĩtwa, project icio? Tukoretwo na project nyingĩ, tukoretwo na Masinga, tukoretwo na Upendo Gardens, tukoretwo na Oasis of Hope, tugacoka Masinga Meadows phase 1, phase 2, phase 3, tugathiĩ Fadhili, tugathiĩ Ocean View, tugathiĩ marĩtwa maingĩ njie kũmagwetera. Nĩ maingĩ na nĩ nĩ maingĩ mũno. Rĩu ũmũthĩ Over 30. Nĩguo ũmũthĩ Farmhold Ventures Limited mekũ? Nĩ kũ mũratwenderia indo na mũrendia atĩa? Nĩguo na nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio gũtũragia, tũkoragwo kwa tũgĩthiĩ na mbere, tũkoragwo Ruiru Doctors Plaza na mwena wa Thika Maisha Height, third floor, na ũngĩhũra namba ĩno ya 0704 333 444 nĩ ũgũtũnyita. Na ũngĩkorwo wĩ mwena ũcio wa Ruiru, ũingĩre hau Ruiru ndani, nĩ ũkwaranĩria na andũ megwĩtwo Njeri na Cikũ. Ũngĩkorwo wĩ mwena wa Thika, nĩ ũkwaranĩria na Charles na andũ megwĩtwo Paul kũu me kũu, na nĩ mũgũkorwo mũgĩteithania. 0704 000 333. Ĩĩ. Tũkorwo na raini igĩrĩ, 0704 000 333. Ĩyo nĩ namba itũ ya ofici, 0704 000 333. Indo ciĩkũ rĩu? Indo citũ nĩ twĩrĩga haha na tũgĩthiĩ Joska. Ĩĩ, Joska. Ĩĩ, na tũgĩkorwo tũkĩendia Ahadi Gardens, na tũgĩũka o haha na ngĩgĩa na mũthuri mũrata wakwa mũno, Bishop Mũrĩu, e mwena wa Narok. Na ũndũ ũrĩa wangenirie mũno, mũthuri ũcio atwĩroreire oro haha, agĩtwĩtĩkia na akĩigĩrĩra, akĩrĩha. Mũthenya wa ira nĩguo arokire obici itũ. Bishop Mũrĩu, Ngai akũrathime mũno wĩ mwena wa Narok, nĩ ũtũkenetie mũno. Tũgĩũka tũkĩendia Ahadi Gardens na Ngai agĩtũteithia na tũkĩrĩkia kũmĩnina. Ahadi Gardens, as we speak, mũndũ he mũndũ warĩ na opportunity akiuga reke tweterere wenge ĩwe ĩngĩ rĩ akĩrĩ weno rĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ o hau Joska. Na ũndũ ũrĩa interesting na Joska nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ĩrakũra na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa mbere bara ĩyo gũkorwo ĩkĩaramio, nĩ yatuo nduo, nĩ tondũ wa traffic ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Na rĩu ũrakorerera tondũ Joska gũthiĩ Nairobi ciũkaga ndagĩka 40, 40 minutes only, na angĩ nĩ magĩteng'ateng'era depending na ngari ĩrĩa ũragĩtwarithia. Wĩ hau mwena wa Joska gũkinya Nairobi ndagĩka 40, nĩ ta ũkiuma mwena wa Thika ũgĩthiĩ Nairobi. Na rĩu koguo Joska nĩ taũni ĩkũrĩte na njĩra nene mũno. Wa mbere nĩ ũndũ wa speculation ya barabara ĩrĩa twĩtaga the Greater Eastern Bypass, ĩrĩa yumaga mwena wa Mombasa Road ĩtuĩkanĩtie ĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twĩtaga wa Thika Garissa Road. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, tondũ kĩrĩa gĩatũmire mwena wa Kamakisi ũkũre mũno, mwena ũyũ wa Rwai wakũrio nĩ ũndũ wa Eastern Bypass. Ĩĩ, bara ĩyo. Bara ĩyo. Ĩyo tu nĩyo yakũrio. Okorwo ndĩahingũrirwo, okorwo ndĩakirwo, ona mwena ĩno tũreria ya Joska ndĩngĩkoragwo na ũhoro wa kwendeka mũno. So ĩyo ũraigua the Greater Eastern Bypass nĩ ĩtũmĩte interest ĩkorwo ĩ nene na andũ maka invest na njĩra nene mũno, okorwo nĩ mĩkawa, mĩciĩ mĩega. Rĩu ũgakora Joska nĩ kũndũ kũrerirĩrio mũno. Nĩ bara ti ciĩranĩro. Na icio ti ciĩranĩro. Ũcio nĩ ũndũ njũĩ onani. Ũcio nĩ ũndũ ũĩ. Yes. Nĩ ĩroka. Bara nene mũno. Bara nene mũno. Na koguo nĩ game changer. Na rĩu koguo tũrauga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa rĩarĩ rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩ ira, rĩu rĩngĩ nĩ ũmũthĩ. Na rĩu nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ĩno ya Joska tũrendia haha Joska, ũkũingĩrĩra handũ twĩtaga Kantafu. Kantafu. He petrol station ĩ hau ĩtagwo Rubis. O gacĩra ke hau. Ũingĩre 2.5 kilometers. Na tũrauga kau nĩ ka distance kanene kanini mũno kuma Herami. Angĩkorwo tũraria ũhoro wa Eastern Bypass, ũke wĩingĩre nginya Rwai Kamuru. Icio nĩ kilomita cigana? Rĩu haha tũraria ũhoro wa kilomita 2 kuma barabara ĩno twĩtaga Kangundo Road kũingĩra Buroti. Na waingĩra mũgũnda-inĩ ũcio nĩ gwake guothe. Ithuĩ tũkoretwo Ngai agĩtũteithia tũkathiĩ tũkoya project handũ. They are neighbors all over. Neighbors mangĩgũteithĩrĩria nginya gũkĩmenya mũgũnda ũyũ nĩ wa Farmhold Ventures Limited. Neighbors megũkuonia maya maĩ haha. Neighbors megũkwĩra ona ithuĩ thitima nĩ twekĩrire na tũkinyaga gũkũ na njĩra ĩno. Na koguo gatũra kau nĩ kega mũno hau Kantafu. Na tuga nĩ kilomita 2 kuma hau rami. Na nĩ mũgũnda tũrengarengete na gĩcunjĩ gĩa 50 by 100 tũkairigĩra wega ta Hard Gardens. Ũrĩa tũugire Hard Gardens nĩ tũirigĩire na tũgekĩra gate atĩ wathiĩ nĩ ũkũmenya boundaries citũ ikinyĩte haha. Na rĩu koguo ndũngĩheneka. Mũrawendia atĩa 50 by 100 Joska? Ũrenda 50 by 100 Joska, mũgũnda ũcio tũkorwo tũkĩwendia na 750,000. No arĩa megũtũhũrĩra ũmũthĩ, offer tu yo ũmũthĩ tũkũmenderia na 695. Arĩa mekũhũra thimũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ project yo it is one of the most interesting project twendetie kũu, na mwĩroreri athiĩ nĩ ekuona ũhoro ũrĩa ndĩramwĩra nĩguo. Koguo twamenderia ũmũthĩ na 695, kuma rũciũ next week gũthiĩ na mbere tũmenderie na 750, tondũ nĩ worth. Mũndũ no arĩhe kahora kahora, ũgĩtũririkanagia namba ya thimũ nĩgetha mũndũ aingĩrĩre. Nĩgetha mũndũ ahũre thimũ nĩ ũndũ wa ũguo tũrauga ũhoro wa ũmũthĩ, ũngĩhũra na 0704 000 333 ũhũre thimũ kũrĩa gwa Farmhold Ventures Limited ũmere niĩ ndĩrenda offer ĩrĩa director aheana ũmũthĩ ya mũgũnda ũcio wa Joska. Na wahũra thimũ ũmere wĩigĩrwo gĩtĩ gĩa gũthiĩ ona tũtwaranaga o mũthenya, ũndũ ũrĩa mwega atĩ woneka rũciũ no ũteng'erio, woneka kana no gatano no ũteng'erio, woneka Saturday no tũthiĩ tũũrugũrie twĩ hamwe. Ũhũre 0704 000 333 uge wĩigĩrwo gĩtĩ na nĩgetha ũkenderio na bei ĩno offer ya mũthenya wa ũmũthĩ ya 695. Nĩguo. Yes. Marĩhi kahora kahora, no ngorwo itarĩ na ciothe, no ngorwo ndĩ na igana merĩ, no ngorwo wĩna igana, no ngorwo wĩna merĩ, no ngorwo wĩna matatũ. Na nĩkĩo tũkwĩraga atĩrĩrĩ, hũra thimũ ĩyo mwaranĩrie na mũndũ wa obici, mwĩre niĩ ndĩ na igana, mwĩre ndĩ na magana merĩ, mwĩre ndĩ na ciothe, tondũ ũrĩa twĩragĩra andũ ithuĩ title deed yaku tũkĩnina thikũ 60 tũgakũnengere mũkaneo title deed yaku. Ona nĩ harĩ ona ni itano kana iheo irehagwo gũkũ rĩu niĩ ngwĩciria ndacimenyerire rĩu nyingĩ ciũrĩte obici. Kĩa andũ arĩa maheanĩte title na timely nĩ kuga kahinda karĩa kagĩrĩire. Rĩu koguo ndũgũkorwo ũkĩmakio nĩ ũndũ ta ũcio. Koguo thutha wa 60 days you have your title deeds. Sierede. Haya. Yes. Good. He message yoka haha. Na ni message njega ĩrauga Martin Kamau, Director Farmhold Ventures Limited, nĩ mũndũ wa ma. Wendagia mĩgũnda, wenda mũgũnda kora Kamau. Nĩguo. Kũu Ruiru. Nĩguo. Tondũ ndũhana angĩ. Nĩguo. Wĩ wa mwanya nĩkĩ? Ũgwĩciria wa mwanya nĩkĩ? Ũcio mũndũ nĩ Ngai amũrathime mũno. Ĩno message. Nĩguo. Martin Kamau nĩ mũndũ wa wendia mũgũnda, akorwo Kamau arĩ we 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 makuonete na magagũthũrima na makona nĩ ũraria ma. Rĩu rĩ ingiuga ũũ, ũndũ wa mbere kĩrĩa gĩtũmaga twendie mĩgũnda ithuĩ twĩta Farmhold Ventures Limited, nĩndakwĩra nĩkĩ. Desire itũ he andũ maugaga atĩrĩrĩ, tũrenda we want to make quick money. That is not our goal. Goal itũ nĩ tũteithie mũndũ wĩ hau, tondũ ũndũ kĩndũ gĩgwĩtwo investment kana kũigithia no nginya wĩigithie nĩ tondũ wa rũciũ rwaku. Na ithuĩ tiugaga ũkorwo ũrĩaga wĩ thĩ. Na ma challenges marĩa makoretwo kuo rĩ, ma andũ rĩngĩ nĩ matunyirwo mbeca ciao, andũ nĩ maigithirie makora mũgũnda ndũrĩ ho. Maũndũ mau ona marĩ o kuo rĩ, nĩ nyendaga kwĩra andũ kwĩna andũ genuine, kwĩna andũ Ngai ateithĩtie na akamateithia kwĩhokeka. Tondũ nĩ tũmenyaga wa mbere ciringi ĩrĩa watũnengereria Watwĩhokera mbeca ciaku nĩgetha nawe wĩgĩre na kanyamũ. Asante. Koguo mũndũ wĩ hau ũrerorera amenye ithuĩ ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki na atĩ kanyamũ gaku waigithia na Farmhold Ventures Limited gatikũra na gatinagwa moko-inĩ moru. We guarantee you, kiugo gitũ, our word, we keep our word. Nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ũrabatara kũ invest na nĩ ndũrabatara excuses, nĩ ũrabatara kũigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Na rũciũ rwakinya ndũkarwĩra atĩrĩrĩ, "Hĩ, andũ matunyagwo ĩ." Nĩ ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, tondũ ndĩraigua tũmĩaka nĩ tũthire rĩ, nĩ ngũnyita ka property gakwa nyendie na ndigagĩthumbũre twana. One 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 gĩa kũrĩa. Ĩni, ĩni, ĩni. Taito ici ko ciandĩkĩtwo ũũ, taito cia mĩgũnda ĩno mwendagia ta rĩu kũu Joska, Malindi nĩ ũgũtwĩra ũhoro wakuo ona. Makutano nĩ ũgũtwĩra taito ĩkoragwo ũũ. Title ĩkoragwo na rĩtwa rĩa kambuni. Yes, ĩkoragwo ĩna rĩtwa rĩa Farmhold Ventures Limited because it is our land. Rĩu koguo ũrĩa tũtakorwo twĩkĩte nĩ gũ subdivide into smaller portions. Nĩkĩo heagwo thikũ 60. Nĩkĩo igua mũndũ agweta mother title, mother nĩ kuga nĩwe mamu wa tũtũ tũngĩ tuothe. Tũkũrutwo handũ harĩkũ? Tondũ ndiramenya nĩ Kamau gũkoe haha rĩ. Rĩu nĩkĩo gaikarĩte atĩa? Aikarĩte ũguo. Ge ũrĩa kagima. ũkagũra rĩ no kũneo. Ũrĩa ũkũgũra akaneo hake. Nĩguo, thengio. Yes. Aya, nĩ twauma Joska, rĩu tũthiĩ Malindi. Malindi nakuo atĩa? Malindi nĩ twĩrĩga bado haha tũkendia project karĩ bara-inĩ na kwa neema ya Ngai gagĩthira. Rĩu twĩna kangĩ ke mwena wa igũrũ tũrageta Malindi Prime Gardens. Malindi Prime Gardens nako karĩ o Marereni. Ndakwĩrire ithuĩ tũthiaga Marereni nĩkĩ? Tũthiaga Marereni nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, tondũ kwĩna their neighbors maiyũrĩte kũndũ kũu gũgwĩtwo Marereni. Andũ maragia nginya rũthiomi rwitũ, already they are settled there. Na rĩu koguo kuma Malindi gũthiĩ Marereni ciũkaga kilomita, ciũkaga 39 kilometers. Ũgĩthiĩ na ngari tũkĩhũthĩra ndagĩka nĩ ndagĩka 25 kana less, depending na speed. Nĩ njugaga maita maingĩ kũringana na ngari ĩyo yatwarithia, to he mũndũ ũngĩ ũngĩkũria atĩrĩrĩ, nĩ ahenania na uga ndagĩka ona no ũthiĩ na 15. Kũringana na mũraũ. Kũringana na mũraũ. Rĩu koguo Marereni nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ gũikarĩtwo already, na mũgũnda ũyũ tũreta Malindi Prime Gardens wĩ bara ya rami ĩyo yumĩte Malindi ĩgathiĩ Ramu. Na mũgũnda ũcio tũgakorwo tũgĩthiĩ kũu mweri 30. We have a mega site visit. Mweri wa kenda. Mweri ũyũ wa kenda. Nĩ tũgakorwo tũkĩheana title deeds kũu na nĩ tũgakorwo tũkĩheana gaplot karĩa tũraugire amongst arĩa makoretwo magĩtũgũrĩra, nĩ tũkariwandi gaplot kamwe ka Malindi o kũu mũthenya ũcio wa mweri 30. Na rĩu koguo mũndũ ũrĩa ũkũhũra 0704 000 333 uge niĩ nĩ ndĩrenda tũgathiĩ Malindi kũrĩa Prime Gardens, wĩyandĩkithie hau. Tũkaruta ndũrũirũ tũthiĩ mũthenya wa Friday, tũkinye kũu mũthenya wa Saturday, na ũmenye thukuru imwe igũkorwo ihinge. Koguo andũ matigũkorwo na na ciĩgwatio cia atĩ ciana. Mũndũ ona nĩ akuaga kana gake mũgathiĩ, nĩ wega onako kamenye bũrũri. Nĩguo, nĩguo. Hũthĩra kanya gaka kũ invest na still kũmenya ũrĩa bũrũri ũgĩthiaga. Asante. Kũu nĩ Yes, Malindi kũu ĩmwe nĩ ya kũrĩa Malindi. Makutano nĩ mwaninire? Kũrĩa Kamau. mwena wa Makutano ma Mwea rĩ, twĩna mũgũnda tũreta Fadhili Gardens Phase 3. Na kũrĩa mwena wa Makutano ma Mwea nĩ kũndũ nderire andũ nĩ harĩa tũingagĩrĩra, nĩ njĩra ya kũingĩra tugaga Makutano ma Mwea tondũ ũndaivatagĩra hau ũgĩthiĩ na mwena wa Embu. Rĩu andũ rĩmwe nĩ marigagwo kane na kũu wagweta Embu mageciria nĩ Embu. Nĩ junction-inĩ ĩno ya gũthiĩ Nyĩrĩ na gũthiĩ Embu. Wĩ hau junction-inĩ ĩyo rĩ, nĩyo tugaga kuma hau gũthiĩ mũgũnda nĩ kilomita 3, ũgerere rami kilomita 1.5, ũingĩre kilomita 1.5. Na hĩndĩ njĩrĩga hakĩtwo Corrugation. hau ĩ. Mũno mũno mũno. Hakũrĩte. Mũno nĩ hakũrũ biũ. Hau nĩ hagũka ũhoro mũnene Kabisa. hau. Na nĩwona nginya bara ĩyo ũrĩa ĩroka mwena ũyũ wa gũthiĩ na Embu, ũrĩa maturĩte junction ĩyo wega mũno. One tiho ndĩrauga handũ hega we. Hau kĩũndũ kĩrĩa gĩgũka rĩ. Ah, gatarĩ kĩũndũ kĩnene. Kĩũndũ kĩnene. Na amongst customer twendeirie kũu, okorwo hena kĩndũ kĩega na kũu andũ nĩ maraka mĩciĩ ya gũikara, tondũ no wega tũmere ũrĩa mangĩka. Thikũ ici andũ nĩ maroya Airbnb na thikũ ici andũ matirathiĩ taũni, ũndũ ũrĩa wa funny mũno. Andũ maraharũrũka mĩena ĩrĩkũ? Mĩena ĩyo. Mĩena ĩyo. Rĩu koguo ũngĩoya plot yaku, tondũ nĩ investment, No wĩyakĩre kanyũmba ga gũkomborithagia, na thikũ ici ndũbataraga maũndũ maingĩ, wĩingĩraga online, ũkahũra mbica ya kanyũmba kau, ũka advertise o we. Nĩguo. Na ũkona wateja. Na ũkona wateja. So koguo mwena ũcio wa makutano ma Mwea twĩna broti cia 650, tũramĩta Fadhili Gardens Phase 3, na nĩ gĩcunjĩ gĩa 50 by 100, na nĩ mũgũnda mũirigĩre wega, na nĩ mũgũnda tũgekĩra ngĩti ũrĩa twĩkĩraga rũgiri rwa thitima, no naguo tũrauga nĩ 650 inclusive of title deed. Nĩguo. Koguo ndekũruta mbeca ingĩ cia title deed. Good. Yes. Thengia gũtwenderia mĩgũnda na gũtwethera ũikaro rĩ, Martin Kamau, hihi Farmhold Ventures Limited ĩrĩ ũndũ ũngĩkaga ta gũteithĩrĩria mwagĩthũkũma kanyamũ rĩ, baida yothe mũtigagĩkĩre mondo? Tũtigekĩre mondo. Mũrĩ ũndũ ũngĩ mwĩkaga wĩtagwo CSR? Ituĩkaga CSR na njĩra nene. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha ndaugire nĩ tũthiaga, nĩ tũkoragwo na children's home ĩtagwo Joy Children's Home, ĩ harĩa mwena wa Kahawa West, na nĩ tondũ wa ũcio ũroria namba nĩ 0704 000 333, kũrĩa Ruiru ndani Doctors Plaza kana Thika Maisha Height. Na ngĩkwĩra kũrĩa ũngĩthiĩ kũu mwena wa Kahawa West ũrie kana ũhoro wa Farmhold, ũhoro wĩgiĩ CSR, ũhoro wĩgiĩ gũthomithia twana kũu, ũhoro wĩgiĩ ĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na rĩu ũrĩa phase ĩyo ĩngĩ tũrenda gũthiĩ nao nĩ tũranjia gwaka mũciĩ tũnyitanĩire nao nĩ ũndũ wa center ĩyo yao. Twana tũu tũrĩa tũkaga kũu nĩ twana tũkaga twĩna kuma wiki ĩmwe, na rĩu koguo nĩ tũramenya nĩ tũrĩũka haha na twĩre andũ mũikĩrĩrie kidogo nĩgetha tũteithĩrĩrie children's home ĩyo, tondũ nĩ twatuĩririe na tũkĩona wĩra ũrĩa ĩrutaga, na rĩu nĩkĩo twetĩkĩrire kũnyitanĩra hamwe nao. Koguo twĩ ta Farmhold Ventures Limited nĩ twĩkaga CSR, nĩ tũthiaga mentorship program kũrĩa mathukuru-inĩ, ta rĩu kũrĩa rĩu twaumire, niĩ thomeire day school, primary na secondary. Rĩu koguo nĩ kũndũ andũ wathiĩ kũu nĩ ũhotaga kwaria na ciana, na nĩgetha onao mamenye no matuĩke kĩndũ, na thukuru ona icio ci cia kũinũka, ĩgũthiĩ mũndũ akĩinũkaga no kume kĩndũ kĩega, na mũndũ ũcio ũranjĩndorera ena kana karathoma day school gekĩre hinya kere ona Kamau ũrĩa ũthiaga Inoro athomagĩra njũ. Nĩguo. Yes. Asante Martin Kamau. He kĩũria kĩrorio haha ĩ, tathoma na ũcokie kĩũria gĩkĩ. Hello Inoro. Hello Inoro, is Farmhold registered? Yes, Farmhold Ventures Limited is a registered company. Mawatho-inĩ ma Kenya ma registration ya kambuni. Na ũrĩa mũndũ ekaga, ona ũngĩthiĩ obici ũkĩenja kũrora kana kĩrĩa nĩ registered rĩ, nĩ wĩtagia maratathi ma registration, na nĩ mũndũ nginya nĩ agĩkaga search, ũgakĩrora nĩgetha ona mũndũ etĩkĩrio gwĩka atĩa, gwĩta kambuni Farmhold Ventures Limited. Wa mbere wamba gwĩka search ya rĩtwa na title deed ĩno ũrauga, tũrauga yandĩkagwo rĩtwa rĩa Farmhold Ventures Limited, tondũ wa mbere wambaga kũneana document cia registration, na nĩho hena nginya KRA PIN, CR12, ũkaneana document icio na nĩgetha yonekanie nginya directors nĩ aigana. Ũrĩa ũiguaga rĩngĩ no ũkore kambuni ũũ nĩ phase 2, no director ndangiumĩra hau, ũgakĩmenya atĩrĩrĩ, ũũ nĩwe director wa Farmhold Ventures Limited. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩenda kũmenya bado twĩ registered kĩama kĩrĩa twambirie gĩa Real Estate Association of Kenya, nĩ mandua mũigi kĩgĩna, na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ndũngĩgĩtuo ũtarĩ na kambuni registered. Na rĩu koguo ngwĩhoka nĩ ndacokia kĩũria gĩake. It is a registered company. Good. He mũndũ ũrenda gĩa kanitha, arenda kĩake kanitha. Ũyũ nĩ pastor wa KAG. Yes. Ta rĩu mĩgũnda ĩyo twendagia rĩngĩ ũgakora nĩ mĩnene, tiga ta ĩno rĩngĩ ũgũkorerera mũgũnda ti mũnene rĩ, ũgũkora he mũgũnda tũrengete ĩka 10, ĩka 20. Rĩu ũhũraga obici nĩgetha ũkaigua kana mũgũnda ũcio wĩna provision ĩ harĩa tũtigĩte handũ hangĩakwo kĩ kanitha kana kĩndũ twĩtaga rĩu icio social amenities. Rĩu koguo ũhũre thimũ ya 0704 000 333, waranĩrie na andũ acio me obici, umere ũyũ ũkwendaga Fadhili Gardens Phase 3 ĩrĩa tũigaga harĩa Makutano, na nĩ kilomita 3 tu kuma hau junction ya barabara ĩyo ĩthiĩte Nyĩrĩ. We mwĩre niĩ ndĩrenda Fadhili Gardens Phase 3 na 650 inclusive of title deeds. Aya, na watwĩra nĩ mwandĩte value thĩinĩ wa mũgũnda We ũcio. have added value na njĩra ĩno. Wa mbere ũgakora nĩ twairiga, tondũ kũirigĩra mũgũnda ona ũgũrĩte ũmũthĩ wendie rũciũ ũkoragwo bei ĩthiĩte igũrũ. Ona ithuĩ enyewe tũkĩgũra mũgũnda ũkore mwene nĩ airigĩte, Ĩkoragwo ĩ maita merĩ ũyũ ũngĩ ũratwenderia ũtairigĩte. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩyo twĩtaga value addition. Ũngĩcoka ũkore nĩ kũhandĩtwo mĩtĩ, rĩu ningĩ rũgano rũu rũgacenjia completely. Ĩĩ, no gũkagĩa goro. Gũkagĩa goro. Ũngĩcoka ũkore thitima ĩ hau, One. ũndũ ũcio ũgacenjia ningĩ mathabu mau mothe. Ũngĩkora maĩ hau na tapu. Ũngĩkora maĩ na tapu, ũndũ ũcio ũgacenjia biũ na njĩra nene. Na rĩu koguo plot citũ ciothe we have done value addition, nĩgetha we tũgĩkwenderia, we sell to you value, value for your money. Na tũrenda ũgĩikara hau thutha wa mwaka ĩrĩ ĩtatũ, atĩ ũracoka hau ũkeyũria, ndaregete kuoya tũna nĩkĩ? Ũguo mũndũ ũrenda mũciĩ, mũndũ ũrenda kwanjia gwaka rũciũ, okĩte agũre mĩgũnda ĩno ya Farmhold Ventures Limited, egũka anjĩtie gwaka. Mũndũ ũrenda gwaka rũciũ, wathiĩ obici-inĩ itũ, ũthiĩ wĩigĩrĩre rũciũ, thiĩ na material wanjĩrĩrie gwaka, tondũ tugaga buy and build, tondũ ithuĩ tũthiaga kũrĩa kwĩna andũ. Na nĩkĩo rĩngĩ ũgũkorerera ona tũgĩthiĩ Joska, plot citũ cina bei ũramĩigua ĩ hau, tondũ kwĩna ready settlement. Nĩ kũndũ ũrathiĩ ũkanjia gwaka immediate, na ndũkũmaka atĩ wahinga ũkore indo ciaku cia kĩrĩa nĩ Aya, ithire. Teke tũcoke Malindi. Malindi watwĩra kũigana atĩa? Mĩgũnda ĩno nĩ size kĩ? Malindi size ĩno, mũgũnda ũyũ wĩ barabara, nĩ size ya 50 by 100. Ĩno tweta Prime Gardens Malindi phase 1, wĩ barabara-inĩ, na twauga tũrengete 50 by 100 na twamenderia 150. Ũrĩ o Marereni, ũngĩingĩra thĩinĩ handũ tũingĩraga kilomita 5 kuma rami hau, nĩ tũkamanengereria acres, acres tũkamanengerera thogora mũbacĩrĩre wa 290,000, na tũgagũtwara kũu wone twĩkĩrĩte beacon, wone nĩ tũirigĩte, na ũkore neighbors kũu na thogora wa 290. Malindi nĩ ũkwĩgwatĩra ĩka na thogora wa 150,000 ũyũ ũhutĩtie rami. Prime Gardens Malindi nĩ ũkwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩa 50 by 100. Anyway, tĩri nĩ ũcenjagia, tondũ ta rĩu 2012 nĩ ndetagĩrwo broti Joska. 2012. 2012. Na he mũgũnda warĩ ho ĩka ng'ima, nderĩtwo ndendagĩrio 300,000. Rĩu ndĩrarĩ na hau hĩndĩ ĩngĩ ndĩrakorire kĩea, ona bei yaku nĩyo ndaigua ĩ njega. Kĩea ndĩrerirwo nĩ 1.2 million. Kĩea. Kĩea. Ndĩroria ĩka. One ĩĩ ĩrĩa wendagĩrio. Ĩ, ndendagĩrio 300,000. 300. 10 years ago. No nĩ ũngĩehinyanĩrĩirie, nĩ ũngĩagũrire. Ningĩatoborire. Na nĩ 10 years ago no ahũthĩrire 300,000. Ndathire kũgũra ngari ngĩgwa nayo. Aiaiaiaiaia, pole sana. Ndikariganĩrwo. Ndũkariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Kariganĩrwo gakari kehwa ngagetagwo atĩa, atĩ tondũ rika rĩakwa nĩ ngari rĩragũra. One no cio nĩguo thĩna ũmwe nyonete. Niĩ nyambe njokerie atumia a maitũ ngatho. Ithuĩ kũhe customer base itũ nene ta maka ĩkoretwo andũ a marika ma 40, 50, 60, na ngarigwo mbeũ njĩthĩ nĩ what is happening, kamarathiĩ kũ tũtararĩrĩra rũciũ, katũrateng'eranio na namba keirĩ thaa ici nĩ DM we. Ĩrĩa yoima. Ĩrĩa yauma, katũtarahota, twĩna thaa na twĩna thaa nginya thimũ-inĩ, no tũtirahota kũmenya atĩrĩrĩ, kĩmũtũrĩre-inĩ rĩ, thaa ciakwa iratara ndĩha, nĩgetha mũndũ ateng'ere uge atĩrĩrĩ, mĩaka 5 tũgũthiĩ gĩthurano kĩngĩ o rĩu. O rĩu. Nona twagweta broti twauga nĩ 695 ũmũthĩ, thutha wa mĩaka 5 gĩthurano, ithuothe tũgĩteng'era gũthurana, ĩtũthure mũndũ, he mũndũ ũtagakorwo kĩndũ. Na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ amũhete opportunity. Martin wa Farmhold Ventures oka haha akwĩra ũka twaranĩrie na he kaũndũ ngũriganĩirwo kanini. Gweta. Last time he mũtumia wokire obici gwitũ, agĩthiĩ akĩona matu matu ĩrĩa twaugire nĩ tũrendia 150,000. Athiĩ ona rĩ, niĩ ndiamenyaga ona ndarĩ na mbeca. Akĩhũrĩra mũratawe ũkoragwo UK, na nowe waigua ũndũ mwega to Martin arauga rĩ, okorwo wĩna ngoro njega rĩ, ĩrĩra mũndũ ũcio wĩna ũhoti na rĩngĩ ndũrĩ. Amũhũrĩra rĩ, okire mũthenya wa Monday, akĩbuka mburoti na mbeca aheirwo nĩ mũtumia ũrĩa, akĩmwĩra njoera kĩmwe na nĩ ngũkũbukĩra kĩmwe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, korwo na mũndũ ũyũ ndoire ikinya rĩu rĩa gũka na gathiĩ akona na akahũrĩra mũratawe rĩ, kahinda kangĩathirire nĩ atwĩrorera ũhoro nĩ wathira na nĩ athiĩ, no ndanahota gũtap kĩrathimo kĩu kĩa rĩrĩ. Nĩona ũndũ mwega Martin auga, nona ndegũkira naguo, no ya ikinya. Koguo we wĩ hau ũranjĩrorera, hũra namba ĩyo 0704 000 333. You never know, no korwo kĩrathimo gĩaku Good. kĩa Ĩ nĩ matu marĩkũ? Tondũ ndaiguaga kwĩ matu ma airĩtu na matu ma anake, he hĩndĩ ndĩrarĩ na kũu. Mati matu mati matu ma airĩtu, ma nĩ matu ma andũ othe. O nĩ matu ma andũ. Ĩĩ. Koguo andũ othe mũke, airĩtu na anake, athuri na atumia, to matu maya nĩ ma andũ othe. Wĩ harĩa mwena wa Masinga, nĩho twĩna icio cia ũkũingĩra kilomita 3, tũkũnengere tũploti twĩ hau twa 150,000 kũndũ kwĩna andũ. Nĩguo. Na nĩ tondũ twagũrĩte raithi, na nĩkĩo ndagwĩrire atĩrĩrĩ, ti atĩ twendaga kũraga andũ, atĩ to maximize profit. Twendaga kĩrĩa kĩnini gĩkuoneka, kambuni ĩthiĩ na mbere. Twĩna andũ twandĩkĩte kĩndũ 30, twĩna children's home icio tũthiaga tũrithikaga hĩndĩ ĩrĩa tuona hena mũndũ mũtũrĩre wake wacenjia nĩ ũndũ wa Farmhold Ventures Limited. Asante. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kĩũria kĩa mũico, Martin Kamau, director. Endia mĩgũnda nĩ aingĩ, broker cia mĩgũnda nĩ nyingĩ. He mũndũ wakuire ngũririkana, ahurũke thayũ, etagwo Wakange, manjĩraga stock ya broker nĩ memory. Endia nĩ aingĩ. We mwĩ tofauti ĩrĩkũ? Why ingĩũka mũnyenderie, ingĩũka Joska rĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno marendia Aingĩ mĩgũnda. mũno. Nĩkĩ gĩgũtũma nduge wabici ũrĩa njũke ya Farmhold Ventures Limited na njuge acio kũna niĩ nĩo ngũ invest nao? Gĩtũmi kĩmwe tu na tũhinge. Gĩtũmi kĩmwe, ũngĩũka Farmhold Ventures Limited, no wega ũrore rĩrĩ track record yao ĩkoretwo ĩhana atĩa thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩna rĩ. Nĩ ũrĩ waigua kaũndũ kamwe ona kanini, either andũ a diaspora, nĩ ũrĩ waigua macaithĩtio andũ aya me gũkũ Kenya, nĩ ũrĩ waigua Farmhold Ventures handũ yogorete atĩ ĩkamerĩra haha ĩgakora tiguo kũhana? Koguo ũndũ ũrĩa twĩkĩte, twakwĩra mũgũnda witũ hana ũũ, nĩguo ũkoraga ũndũ ũcio ũngĩ twakwĩrĩra taitũ tũgakũnengereria. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkia Farmhold Ventures Limited na ũhũre 0704 000 333 nĩgetha twambĩrĩrie nawe karũgendo gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda. Na ũndũ ngwenda wĩke, hena andũ maiguaga ũhoro ũyũ mwega, no thutha wa gũthikĩrĩria rĩ, Joseph kĩndũ kĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa arotire rĩ, aciaire na brother ciake, andũ arĩa ũngĩciria nĩo mangĩmũ support, andũ acio nĩo mahũranire na kĩoneki kĩu. Nĩ tũkoragwo na arata mahana atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩra niĩ ndaigua ũhoro wa Farmhold Ventures Limited na nĩ ngũthiĩ njigĩrĩre broti ĩyo ya Joska ya 695, ũndũ ũrĩa wa mbere gwĩka nĩ gũkũraga ngoro na gũkwĩra nĩ gũte ũgũte mbia kana nĩ ũgũtunywo ũkaga kũigithia. Koguo andũ acio mwĩ close nao, no wega ũmerorere, ndũkamere wĩna kĩoneki, morage kĩoneki gĩaku na ũmenye ũgakũra ũrĩ o wika ũguo. Oika wa O mũico. wika. Nĩguo kĩa mũico biũ, kĩtũririkanagia namba cia thimũ rĩ. Ngwĩcirĩtie atĩa, tondũ ona inyuĩ nĩ kũgũra mũgũraga rĩ mũgũnda rĩ, nĩ mũkorwo mũrĩkanĩtie na mũmwenderia, mũgĩcoka ũka gũtinangĩria andũ? He ũndũ mũkwenderia atetĩkĩraga wĩke ũtamũrĩkĩirie. Ndetĩkĩraga ũirige mũgũnda, ndetĩkĩraga wĩkĩre bacon, ndetĩkĩraga wĩkĩre gate na wandĩke Farmhold Ventures Limited, na ndetĩkĩraga ũthiĩ ũkendie. Na nĩkĩo ũngĩkora kwĩ hĩndĩ ũngĩkorera hena mĩgũnda ĩrendio no gũtirĩ bacon, no kamabu ũronio, tondũ erĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mbeca iria ũrutĩte rĩ, tũtikwamba gwĩkĩra bacon, tũtikwamba kũiriga na ndũkambe kwandĩka hau mũgũnda no waku. Na rĩu nĩkĩo twĩkaga atĩrĩrĩ, twarĩkania tũkairiga wothe, tũgekĩra beacon na tũgekĩra gate na tũkandĩka namba nene mũno hau ya Farmhold Ventures Limited ya 0704 000 333 nĩgetha wone kũna kanyamũ kau nĩ gaitũ. Nĩguo. Yes. Thank you, thank you, Martin Kamau. Karibu sana. Uma ũmemerekia mũrĩhĩre. Nĩguo. Na hagũcira nĩ wacira wega. Nĩma nĩma. Asante. Thank you mũno, Ngarana. Karibu sana. Ũcio nĩ director Farmhold Ventures Limited, Martin Kamau. Tũkinyie hau uma ũmemerekia mũrĩhĩre nĩgetha tũcoke kũrĩa ũteti-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Njoroge marĩ na MCA wa Karura ũgwĩtwo Kamau wa Thuo, oĩkaine mũno ta biũ nĩ biũ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire na tũtarĩ ndũgũ ndika Martin nĩoĩ Ngarana nĩkĩ athũire. Ngarana Kĩndũ itendete. Wa mbere nĩ maheni. Ĩĩ, Ngarana ndendete maheni. Na kau kangĩ ũranjĩrĩte nĩ Mehemehe. Mehemehe. Ona.